Mũgĩkũyũ eragwo e tata atatũ a bata. Tata wa Nairobi nĩ tondũ wa makeki na mathwiti, tata wa Naikuru ũrĩa wĩra wake ũkoragwo arĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana, na he tata wa Mombatha ũrĩa rĩrĩa aracera mbũri na ngũkũ itunyagwo mĩtwe na nyũmba ĩgatherio o kũmũtĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete nginya mwena wa gĩcũa-inĩ gũcemania nao na kuona ũrĩa matwarithagia na mbere mĩtũrĩre yao na kuona biacara iria itũmĩte matũgĩrio ta andũ arĩa mateithĩrĩirie gũkũra kwa mĩciĩ ya Bamburi na Mtwapa. No mũhaka ũmabangĩre ga shopping kega ũguo tũkiuma gũkũ mũndũ oimaga ebangĩte. Nĩkĩo wonaga mama wa Mombatha nĩ mũtambũre kũrĩ mama acio a hau hakuhĩ area tondũ makĩonekaga o mũthenya na rĩngĩ matikĩrĩ kanyamũ. Mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ one kana age. Gĩcũa-inĩ, andũ aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa iria na mũcamo wa mũtũrĩre ũrĩa hatarĩ nganja na ũrũmwe metĩkanĩire atĩ nĩ mũgarũ na ũrĩa mamenyerete, no no ũkoretwo ũrĩ mũciĩ wa kerĩ wa Mũgĩkũyũ ũrĩa kũhĩtũkĩra kĩo Kĩoneki na kwĩhotha gwake gũtũmĩte okĩrie taũni cia Bamburi na Mtwapa na njĩra ĩgegetie andũ aingĩ. Ona ũngĩmoria nĩ ũkũigua agĩkwĩra "Ai, mũgĩkũyũ tigana nake, oka athondeka mũtitũ nĩ watuĩka mũciĩ." Tuge ta rĩu tũkĩambĩrĩria kĩrabu gĩkĩ, area ĩno yothe yarĩ ĩrarĩ gĩthaka for the last 3 years, gũtiarĩ na development. Ona area ĩno ya nja kũrĩ gwatũraga nduma. No rĩu initially rĩrĩa twanjirie tũkĩhingũra kĩrabu gũkĩgĩa na ũtheri. Ngĩũka ngaendia tu ngĩrugũra gatuka kanini ka grocery and vitu za kukula maji and inanifeed. I cannot complain. Mtoto wangu nalipia school fees, anasomea hapa karibu na tunaishi ishi hapa hapa tu ndani. Mwena wa Bamburi, hakuhĩ nuthu ya aikari nĩ a kuma matũra matiganĩte ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri magĩtuĩkania ng'ongo gwetha mĩaramano na mĩaka karũndo thutha ũcio mathondekete ũtonga wa mwanya kũraya na mũciĩ magĩtungumania mĩhang'o-inĩ na biacara itiganĩte na rungu rwa ũthaka wa Bamburi gũkomete rũgano rwa kĩo kĩao. Ndumaga curtains, njĩkĩte interior design as a professional course. Ndĩmatumagira curtain gwĩka interior, exterior, yeah, vitu kama hizo. Decoration. Ndokire gũkũ kũruta wĩra, biacara ti njũru nĩ njega biũ. Ndingĩrira nĩguo gwĩ kwega, kwega mũno nĩ ũndũ wa maĩ maingĩ, biacara ti njũru pia, nĩ kwega nĩndamenyeria. Rĩu ũkũria wa gũkũ nĩ kĩambĩrĩria nĩ haha. No rũgano rwa Bamburi rwambagĩrĩria na mũthuri wĩtagwo Michael Kinyanjui. Okire gũkũ mĩaka-inĩ ya 90 kũndũ kwarĩ mũtitũ na akĩambĩrĩria ũndũ ũtonekanĩte na hau kabere, ũrĩmi wa mbembe. Ũrugarĩ-inĩ wa gĩcũa-inĩ, maĩ ma gĩthima nĩmo ahũthagĩra gũitĩrĩria irio ciake maĩ, na mbembe cieka wega, akĩgĩa na rĩciria rĩa gũtheremia ũrĩmi wake na kũhanda igwa na marigũ, ũndũ wagegirie andũ aingĩ a gĩcũa-inĩ tondũ matieciragia atĩ nĩ indo ingĩkũra gũkũ. Gũkũ gũtiarĩ ona gũtiarĩ kĩndũ ta kĩrĩa ta barabara kĩrĩa kĩu barabara ĩno no ya Bamburi nĩ Bamburi mathondekire nayo yarĩ ya ngari ciao peke yake. Rĩu gũkũ gũtiarĩ manyũmba, rĩu kwahanaga mũtitũ, nĩ ũrona rĩu ta hau, rĩu gũkũ twageragĩra mũtitũ. Andũ mategemeagĩra beach kĩ kĩ kĩ. Ngĩgũra mũgũnda ngĩambĩrĩria kũrĩma, ngĩandĩka andũ marĩmaga mbembe, akaruta gũkũ agatwara Kongoya na ikagũrwo kũrĩa stage. No tarĩki 1 mweri wa ĩtandatũ mwaka-inĩ wa 2004 nĩguo rũgano rwa Bamburi rwacenjirie. Arĩ ta njĩra ya gũcanjamũra andũ arĩa marutaga wĩra kĩganda-inĩ gĩa thimiti, Kinyanjui akĩambĩrĩria kĩrabu kĩa mbere kĩa Masters Gardens kũrĩa andũ magucagĩrĩrio nĩ mũcuba, disco na nyama ya njino, ũndũ o rĩngĩ warĩ wa mbere gũkinya taũni-inĩ ĩno. Na hau kabere, gũcama nyama ya njino, mũndũ no nginya angĩoire thabarĩ nginya taũni-inĩ ya Voi. Andũ macokire gwĩtĩkĩra gũthondeka wĩ andũ magĩũka nĩ mũtitũ-inĩ no tondũ kwĩna rĩera rĩega rĩ. Andũ magĩtĩkĩra gũka. Tondũ gũkũ kwĩna Agĩkũyũ aingĩ rĩ, mwahotaga atĩa kũmagucia kuma o rũgongo moke Bamburi? Andũ rĩu mambĩrĩirie nĩ wĩra. Mũgĩkũyũ nĩ endete nyama, ũgakorwo nacio. Handũ he gacuba heho. Nĩwona? Rĩu nyama twahĩhagia. Kũhĩhia nyama ti mũthako, gũthĩnja, mbũri ciathĩnjagwo gũthĩnjwo. Mĩaka makĩria ya 15 thutha ũcio, ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya kũnyita ũgeni andũ a kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, o mũndũ agĩũka na rĩciria rĩa gwĩtheremia rĩrĩ rĩnini angĩ rĩnene, na mũbango-inĩ ũcio magakũria taũni na ũrũmwe aikari metĩkanĩire atĩ ĩkũrĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Ngoro-inĩ yake, o mũndũ akoragwo akĩrũmĩrĩra ndemwa kwa ndemwa gĩthomo kĩa ũrĩa wamũrehire gũkũ. Sasa mwenye kama hiyo matatu alianza akiwa mlangoni akaenda steering. Sasa hii amefanya kazi ana matatu karibu tatu zake. Reke njuge ndiĩriraga gũka Mombatha tondũ nĩ na achievements nyonete gũkĩra ndĩ Mombatha iria rĩu itangiuga atĩ ndarutire gwitũ Kĩrĩnyaga kana ndarutire Nairobi kana kũrĩa guothe thiĩte, but I have some achievements. Kĩrĩa Agĩkũyũ aingĩ a Bamburi magiginyanaga nakĩo nĩ kũiguithia andũ a mbaara ta ũrĩa moĩkaine nĩ andũ a gĩcũa-inĩ ũrĩa mekaga gũkũ. Aingĩ makiuga atĩ matiĩtĩkagio rĩrĩa maroiga atĩ nĩ biacara mahũraga, ĩndĩ magatuĩrwo cira na ng'ano iria andũ aingĩ maiguaga cia gĩcũa-inĩ cia thũngũ kwĩyendia kĩmwĩrĩ na mata makũrũ. Ũgoka wathiĩ gũcaria gacũcũ, ũgũtũra kũrĩa mbici ũthiũrũrũkaga ũgĩcaria gacũcũ. By the way, ona athũngũ aingĩ gũkũ mena thĩna gũkĩra rĩu ona we wĩ mũndũ mũirũ. Nĩ tondũ nĩ ũkora nginya mũthũngũ aikara nyũmba ya gũkombora ya rent na nĩ ahingagĩrwo nĩ landlord mũico wa mweri tondũ nĩ agire mbia cia kũrĩha nyũmba. Yeah, okay, he niĩ ndirehetwo nĩ mũthũngũ cause I have a family, I'm married with one kid. Koguo okay, ndirĩ ndacema they are there, the wazungu are there, though mi sijawahi waona, ndirĩ ndamona atĩ ngacemania nake akanjĩra una hustle tu just like any other person. Agĩkũyũ arĩa marĩ a mbere gũturia magũrũ mwena wa Bamburi magũraga kĩeya gatagatĩ ga ciringi 50,000 na 100,000, no ũmũthĩ ũyũ twathire rĩmwe tũkũria thutha wa andũ gwakanga haha tũkĩigua tũrerwo 35 million na hatirĩ kĩĩ kana kĩĩ rĩu ũnjĩre ona gũkwehera tweherire wona. Na moko mao makĩte taũni ĩrĩa mũkenya wa kawaida ũmũthĩ atangĩhota kwĩgwatĩra kĩea na njĩra hũthũ, no na ciugo ciao matirerira. Kona-inĩ itiganĩte cia taũni ya Bamburi, waki no ũrathiĩ na mbere rĩngĩ arĩ ta kĩmenyithia kũrĩ arĩa mena itanya rĩa gũikũrũka gĩcũa-inĩ atĩ kũrĩ na ithenya rĩao, no arĩa marĩ mũciĩ mũciĩ wao wa kerĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kuongerera kĩo kĩao na kwandandũra ũtonga ũrĩa megwatĩire, guoya mũnene arĩ mũndũ gũkainũka kwao akĩheo lifti kana e moko matheri. Nikitoka hapa nataka kuwa na biashara zangu huko bara. Yaani nataka kuona. Hata sasa hivi nimeweka biashara ya kuku bara. Na hii kazi ya matatu. Na hizi mamati. Si unajua hizi mamati? Madhe yangu anauzaga bara. Sasa mimi na boost huko. That sense of belonging, yani wewe ni Mkikuyu, umite gwetu. Ona most of the times ndakaga local station cia Gikuyu. Ya mundu agoka ũkaigua akũria, angokorwo wĩ Mũgĩkũyũ. Ũkamwĩra ũkĩnyumĩte Embu. From there now, you know, ume build that relationship with the, you, are, you share some things in common. Huyo mtu utakuwa mpaka anatuma, we enda pale kwa ule Mwembu. Ya, wewe thiĩ pale ve Mwembu. Hiyo mwire ambe mai ni ngũtũma mbia. You know, we have that kind of environment which is very good. Andũ arĩa mokĩte kũigithia gũkũ gĩcũa-inĩ manyitĩrĩire bata wa mũndũ kwĩhotha na kwĩrutanĩria wĩra-inĩ ũrĩa ũmũrehete gũkũ, no ũguo ti kuga atĩ rĩmwe na rĩmwe ndũngĩkĩra kanyatha na ka vest ũcoke wĩgũthe macicio kũhũrana na riũa rĩa Mombatha, ũke iria-inĩ ũthikĩrĩrie rĩgĩkũnegenera. Kwa raha zangu aisee, Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Bamburi, kaũntĩ-inĩ ya Mombatha, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.